Akiaria nja wa ceceni nene ya motungata ma borithi kaunti-inĩ ya Isiolo, mũmbunge wa Isiolo ya Rũgongo oigĩte atĩ akoretwo akĩgeria kũũria kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri icere kaunti-inĩ ĩno nĩguo magayane gĩconoko kĩa mbica ya kũrĩa maabitha borithi maikaraga na marutagĩra wĩra. Tumewahimiza waweze kutusaidia kuboresha nyumba ambayo police officers wanaishi hapa Isiolo na katika station 7 yote ambayo iko. Kwa saa hii kaunti mzima tuko na station 7 peke yake. Kuna divisions ambaye imeundwa tumepewa iko na ACCs, lakini ajabu ni kwamba hawa ACCs hawawezi kupeana huduma kwa sababu polisi hawako. Na jambo ambayo inafanya polisi wasiwe ni kwamba hakuna station na hakuna nyumba ya kulala na kadhalika. Mũmbunge ũyũ no augĩte atĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno kũrabatarania kuongererwo ceceni cia borithi. Kahinda-inĩ gaka, thengia wariĩ wayo, kaunti ya Isiolo ĩkoragwo na ceceni 7 tu cia borithi na nyingĩ ciacio ciakĩtwo nĩ mũthũngũ. Kila mjengo ambayo unaona hapa, na hapa ndio county headquarters ya polisi hapa Isiolo County, imejengwa na wakoloni. Hakuna kitu imeongezwa na serikali yetu ya Kenya baada ya kupata uhuru. Ceceni nyingĩ cia borithi kaunti-inĩ ya Isiolo ciakĩtwo cirĩ nini, na ũguo nĩ kuuga atĩ thero ciacio cikoragwo na ekwĩrwo aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, gũkimanĩrĩria ekwĩrwo thero-inĩ ici nĩ kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ hamwe na arĩa mamarangagĩra. Leo hii tunakumbana na janga la corona, lakini hapa Isiolo ajabu ni kwamba ile seli iko ni kidogo, na kawaida watu wakishikwa kabla hawajapelekwa kotini huwa polisi ndio wanashikilia. Kwa hivyo wameweza kuona ya kwamba wamama hasa hawana hata wakishikwa na polisi hawana mahali ya kando ambayo wanaweza kuwekwa, na hii pia inahatarisha maisha ya wafungwa na kadhalika. Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩeriga gũcerera ceceni ĩno na akĩruta kĩĩranĩro gĩa kũmĩhe ũthiũ mwerũ, no nginyagia ũmũthĩ gĩtũire kĩrĩo kĩĩranĩro. Mwĩhoko wa aikari a kaunti ya Isiolo rĩu ũhocetio harĩ icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya ũgitĩri mũthenya wa Jumaa kiumia gĩũkĩte, na mwĩhoko nĩ atĩ kĩĩranĩro kĩayo gĩtikorĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.